Pono jokere ridiculous umuthi impression ile igeka ni ya naibu wa rais na niwe mheshimiwa William Samoei Ruto. Serikali hii yangu na mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni serikali ya hiari na sio serikali ya kulazimishwa. Urerorera andu mari gato na nie jetagwo John Kiarie ndajirie thukuru Kileleshwa Primary getwo thiini wa thukuru iria njega ya boys thiini wa constituency ito etagwo Dagoretti High School gigethie university Kenyatta University na the university niguo twanjirie Muthekania ma ridiculous de kirathi gia form 3 githie form 4 ne ndajirie kwandikira ngatheti na ndandikaga column yetagwo head on collision. Ucio niguo wari wira wakwa wa mbere ndagerihagwo ciringi 300 o kiumia. Nie he andu nyendete muno na no nginya ndike magwete nie ungenjeta Uhuru Kenyatta umwite Margaret, ungenjeta Barack Obama umwite Michelle, ne kairetu kanie getagwo Wangui wa Kiarie twina kairetu twetaga ka election baby tondu gaciarirwo matuko 14 tutanathie guthurana githurano gia 07. He kangi nako tugetaga Katiba baby gaciarirwo 2010 na katiba eno njeru. Irio cia ugikuyu ingi nyendete ni kamukimo gaka getagwo mataha gaka gakoragwo gakimitwo na turigo tuhana ta turathie kwiruo uguo gakoragwo na gacukari kanini kau njiguaga gekega muno ka njogu na tucahi uguo nigokaga wega muno. No guku mataoni-ini ukiria tu irio tutu twa mataoni-ini nyendekere mundu wa cabaci nyendete cabaci muno. My all time favorite kana rwimbo ruria nyendete makiria nyimbo iria ciothe ire cia hurwo ngaigua ni rwimbo rwitagwo Something Inside So Strong. Ono ngehota kuruthaka tukiaria ka interview-ini gaka ndiruigue hau bed-ini ingeigua rukite wega muno. Ninyonaga muvira na ngenda muno kuona rugby ya 7-a-side ndimiendete muno. Nyendete Formula 1 na boxing. Kaundu karia nyendete gwika ngihuruka ni kaundu getagwo doodling. Doodling ni gucora tu sketch. Ni kandeithagia muno gwiciria na gucora strategy hari andu aria njiguaga make inspire muno. Ni mumburi uyu wa maundu wetagwo Nikola Tesla. Ni ndutaga wira muingi muno wa bururi na wa gukuria itura na nikio Ngai angikindeithia ona tugithio na mbere no guthie na mbere na wira uyu wa bururi na nikio wonaga ona ngirugama gwitia gite gia gaturwa ka member of parliament.